Njera-inĩ citũ gũkũ bũrũri-inĩ gũkoretwo na mũhatĩkano wa oho, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ macira maingĩ kwa ihinda iraya mangĩgatuithanio, ĩndĩ thirikari kũgerera rũhonge rwa njera makoretwo magĩetha njĩra cia kũnyihia mũhatĩkano ũyũ. Akĩaria thutha wa igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa St Martin Kiambu mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ rũhonge-inĩ rwa njera Mary Muthoni nĩorĩtie macibũ anini ao na memba nyumba kumi makuruhanio mĩhang'o-inĩ ya gũtuithania macira manini matũra-inĩ. Angĩkorwo kuna kaũndũ gegwĩkĩka thĩinĩ wa mũbakani wanyu, mbere ya ũgatwara mũndũ igoti-inĩ kana kwĩ authorities, mũkamba gwĩkara ndĩ family, mũkamba gwĩkara ndĩ andũ athuri ma itũra, mũkamba gwĩkara ndĩ anene a kanitha, mũkamba gwĩkara ndĩ mũkeũrania kaũndũ gaka no tũtatue. Muthoni augĩte ngucanio cia kĩmũciĩ, mĩgũnda na mahĩtia mangĩ manini no maninĩrwo matũra-inĩ nĩguo kũnina namba ya macira marĩa makoretwo magĩkururia magoti-inĩ, hamwe na kũnina mũhatĩkano njera-inĩ iria cihũrĩte andũ arĩa mena mahĩtia manini. Tũngĩgirĩrĩria andũ mangĩ mengĩre njera, nĩ tũkũbota gũkorwo ona arĩa me kũu thĩinĩ nĩ megũkorwo makiuma na ihenya nĩ ũndũ wa judiciary manyitanĩte nathuĩ, na tũtigũkorwo na andũ aingĩ mũno makĩingĩra, koguo backlog ĩrĩa ĩkoretwo ku mĩaka mĩingĩ mũno nĩ ĩgũkorwo tũkĩnyihia andũ arĩa me njera. Muthoni ongereire atĩ kwa ihinda rĩrĩ njera cihũrĩte arũme na atumia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 30, andũ arĩa augĩte mangĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwaka bũrũri no rĩu marĩ thĩinĩ kumana na mahĩtia andũ mangĩahotire kwaranĩria na kũiguana. Ndeto cia kũbĩtania na ndeto cia kuonanĩra maũndũ mangĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokanĩrĩra ta leaders ma society nĩguo tũkabota gwĩkĩra maũndũ maitũ mbere ya makauma na kũhunja. Augĩte rũhonge rwa njera rwĩ mũbango-inĩ wa kũgarũra mĩtugo na kũrũnga oho na kwendekithia anyiti itemi othe kũnyitanĩra nĩguo kũnyihia namba ya oho gũkũ bũrũri-inĩ, akĩenda ona kanitha na atongoria kũnyitanĩra harĩ mĩhang'o ĩno. Tũngĩnyitana ta society, tũnyitane andũ a kanitha, tũnyitane na andũ na macibũ, tũnyitane ona andũ arĩa mararuta wĩra njera, twarie tũmenye nĩ atĩa tũngĩra andũ aya mbere ya magatwarwo igoti-inĩ, andũ makamenya ũrĩa mangĩcira na makathiria maũndũ mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.